tumukumie Yesu Kristo unene wa Yesu oke. Maria gatha yarekio utuhoere hamaritwa ni mamakephoebe. Welcome to this channel. Iria ikurehagira mathomo ma mitha ma o muthenya mahoya na maundu megie kanitha gatoreki. Angikorwo du subscribeete kindly subscribe. O subscribe ni kuhutia kiugo githwa video no mwena waku wa urio kiandikitwo na rangi wa red. O subscribe ni free of charge. Mathomo ma mitha Jumatano kiumia kia 23 kia mwaka C. Githomo kia mbere ni ya Korintho wa mbere kiungo kia 7 kurutia mahari wa 25 nginya 31. Guthoma kuma marua ma mbere ma Paulo kuri Akorintho. Ha uhoro wa airitu ndiri na watho wa mwathani wa kuheana, no ni kumwira ngumwira uria nie nguona. Ndi mundu uigwiriirwo tha ni mwathani ngagwituika wa kwihokeka uria ngugiciria ungiagirira ni undu wa thina wa matuku maya ni uu ati wega no mundu aikare o ta uguo atuire atariĩ. Akorwo ni wohanitio na mutumia tiga kwenda kuohorwo, na akorwo nduri muohanie na mutumia tiga gukienda kugĩa na mutumia. No na ungihikania ndunehia, ona mwiritu nake angihika ndanehia. No ningĩ andu aria marikaga uguo ni marionaga thina maundu-ini ma kimwiri. Na nie ndenda kugiria mugĩe naguo. Uria nguga ari wa ithe witu ni ati hingo ni nyihite kuma riu andu aria mena atumia ni maikarage ta matari nao, na andu aria mariraga ni maikarage ta matekurira, na aria makenaga maikaraga ta mategukena, na aria meguragira indo maikarage ta matagite nacio, na aria mahuthagira maundu ma guku thi maikaraga ta matekumahuthira muno. Ni gukorwo mutabarire wa thi ino ni guthira urathira. Ciugo cia Mwathani Ngai arogatho. Thaburi ya gucokerwo ni thaburi kiongo kia 45 kuruta 11 nginya 12 14 na 15 13 na 17. Icokia. Mwari uyu tagithikiririe ciugo ciakwa. Mwari uyu tagithikiririe ciugo ciakwa. Mware oyo tagithikiririe ciugo ciakwa. Mware oyo tagithikiririe ciugo ciakwa. Mware oyo taigua inamiriria gutu gwaku riganiro ni andu akwanyu ona nyumba ya thoguo. Nirio muthamaki angiriria uthaka waku amu niwe mwathani waku na no umwikirire. Icokia. Mwari uyu tagithikiririe ciugo ciakwa. Mwari uyu wa munene no riri mutheri enaguo. Nguo ciake itumitwo igitonyanagio. Ndigi cia thahabu ekurehwo kwĩ muthamaki. Ena nguo iria njarĩre igema. Airĩtu amumithutha arĩa athiritwo yake onao nĩ gwaku mekurehwo. Icokia. Mwari uyu tagithikiririe ciugo ciakwa. Mekurehwo na gĩkeno na nduruhi matonye nyumba ya muthamaki handu ha mathoguo hagacoka ciana ciaku iria ugatuma ituike anene kundu na kundu thĩ yothe. Icokia. Mwari uyu tagithikiririe ciugo ciakwa.
Mwathani no waku hoko megabo ine yake othe, na shugo si yake ni siya wedani. Uthoma Injili ta uria yandikitwo ni Luka. Ukumio kuri we mwathani. Ni Luka, kiugo gia ithathatu, kuruta mahari wa 20 nginya 26. Hindi iyo Yesu agitirira arutwo ake maitho akimera atiri, gukena ni inyue athini, ni gukorwo uthamaki wa iguru ni wanyu. Gukena ni inyue muhutaga riu, ni gukorwo ni mugacoka kuhunio. Gukena ni inyue muriraga riu, ni gukorwo ni mugacoka gutheka. Gukena ni inyue riria andu makamumena na meyamure kuri inyue na mamucambie na mathukiririe ritwa rianyu ni undu wa muru wa mundu. Muthenya ucio kenai na mutuhatuhe ni undu igai rianyu ni rinene o iguru ni gukorwo uguo noguo maithe mao mekaga anabii. No kai muri na haroi inyue itonga ni gukorwo ni murikitie kuona kunyamaruro kwanyu. Kai muri na haroi inyue muhunaga riu ni gukorwo ni mugacoka kuhuta. Kai muri na haroi inyue muthekaga riu ni gukorwo mugacoka gwithikira na kurira. Kai muri na haroi o inyue riria andu othe makamugathiriria ni gukorwo uguo niguo maithe mao mekaga anabii aria a maheni. Injili theru ya Mwathani ni twagukumia we Kristo.